Yes, Kamau. Hati ndo ngiritegera gatheti-ini. Na tukwanjia na riko. Twanjia na gatheti ya Daily Nation ile raiga atiriri. Ciigana ni ciigana. Enough is enough. Na ni mekire gathrofi koguo ni miario ya mundu igakuotwo ni gatheti na ni ndo ciigana njoroge. Ni ndo ici ciero ni ciigana riu. Ni president raigire enough is enough. Na ndirori atiriri ni KQK auga ni kiigana ni ndo ici ciigana hariwe. Gucia ni gukira na konyororio na raigire ni akirite muno. Agakinya muico riu Tondu raigire atiriri if you attempt to attack a police station you will be shot in the legs. Waingira ceceni-ini ya borithi kumitharikira ni ukurathwo kuguru. Na aracoka raiga atiriri he threatened the use of extreme force against demonstrators involved in looting and destruction of property. Ni ararutire mukana wa kuhuthira hinya muingi muno kuri andu aria mareka maandamano makiiyaga na magithukangagia indo. Ni aracokire arera andu aria makoragwo mung'ethaniro atiriri they are orchestrating a broader scheme to destabilize the country and overthrow his government. Ati mena mubango marabanga mubango mwarie muno wa kuharagania maundu guku bururi-ini nigetha mahagure thirikari yake. Telling them that power will only change through elections. Na president arera andu acio atiriri amung'ethaniro nigetha muone oneneri kana nigetha muoyo uthamaki wa guku thiri no muwonire kuhitukira githurano no ti kuhitukira njuguma. Uthamaki nduoyagwo na njuguma. Arikia kwaria ro uguo ri uria wari deputy president hede imwe ri ugwitwo Rigathi wa Gachagua ri Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aracokirie aroiga atia ari president atiriri horera ithe turenda urikie tamu yaku na urikie wega guti mundu renda gukweheria hatari na njira ya riri ya gigatiba ona tutiri na uhoti wa guthondeka kugarura thirikari tutiri na capacity oguo horera nginya tugathurana tondu no tukweheriria na kura. Aya undu cio ngi ngwataniro kana kanje ya riri kaje ya andu a ndini tiganite kuma ndini tiganite Interreligious Council of Kenya maraigire atiriri na ni gwendo taure na Gikuyu andu a ndini maraugire atia the fight by the dominant political elite ate bare ino iraruithio ni andu anene ya kiuteti and to acquire, protect and consolidate power. Nigetha magie na hinya na magitire hinya ucio. Political and economic power. Hinya wa kiuteti na hinya wa kimuhuko. Is tearing our nation apart. Bare yo nira tabura nira taruranga bururi witu. With unprecedented tension. Ugo muragwa kuna kiwagagu gitari kioneka. Violence and killing of innocent citizens. Gahiha na kuragwa kwa andu matari na mahitia. Koguo ni bara mwiroreri iraruo. Ni andu maretha uthamaki. Ni andu maretha utonga ni andu maretha mahinya makugitira uthamaki no tonga ucio riu makirwa wa githijire tugakorio bara icio na hau thini rwake na deputy president wa keri wa bururi Rigathi Gachagua kana na mutongore wake makia DCP akiariria andiki ya mohoro muthenya wa ira iri araigire ati gutiri mundu wina itanya ona ririko ya kugarura thirikari na wa Gachagua Njoroge ndararia ika ngithoma bica ino ri kuna tongoria ndiramenya tariu ni ngumenya Mheshimiwa John Kihara wa kuria Naivasha ni ngumenya mubunge wa tene wa kuria Kiambu Township gwitwo Judy Jomo ni nguona mundu wi haria kianda cianda-ini cia Judy Jomo ugwitwo Wachira Kapinga wa Thayo ni ngumuona hau ni nguona mundu ugwitagwo Mithika wa Rinturi ni nguona senator wa kundu gwitagwo Nyandarua witagwo John Methu ndekurigana muno ni tondu wake ojwiri haya ni nguona mundu ugwitwo Ngogoyo Onesimus Ngogoyo ni mubunge wa Kajiado North gacoka ngona mundu witagwo Ndagitari Peter Bae gacoka ngona muthuri mariganite wena ngwe ya white etagwo Cleophas Malala hena andu ri taramenya ayeri wena thutia wena shatia wena tai ya red no yotari na thu na tai mwirori ikoni umwe no nyende kumamenya onani andu ucio dinamenya tatomonia bica nigetha tumamenya wega inene dinamenya andu ucio ne 5 gatone bica page 5 nigetha mutwire andu ayeri no ndinamamenya ama dinamenya ni aya makuhiriria tondu haria thutha ndona nginya Senator John Kinyo niona Senator John Kinyo haria thutha ni ndiramuona wetwo riri inioro nuthu no ruwa yeri uyu wina thutia blue page 5 no uyu marigania na Marara no uyu marigania na Mheshimiwa Jane Kiharari andu acio ri ndiramamenya na mekuhiriria muthamaki muno muthamaki ni akwenda agikwirerio ni agiririo ni andu turamenya hatikagwo ni mundu uguo ni koguo aya ni andu anene ithina ngucire kiama ni muramamenya aya makwiriria muthamaki mirore ndutire wina karaini ni ya mbere wa githiji aya ni ya mekwireria
deputy president wa tene tondu angĩ othe me thutha nĩ tũmoĩ. Ũyũ nĩ mheshimiwa Jane Kiara ũyũ na nguo ndune. Ũcio wĩ thutha wake etagwo Judy Jomo. Ũcio wĩ thutha wa Judy Jomo ũroneka macicio tu etagwo Kabinga wa thayũ. Ũyũ wĩna nderu cia white etagwo Mithika Linturi. Ũrĩa wa etagwo Methu Seneta wa Nyandarua. Ũcio ũngĩ wĩ harĩa gatagatĩ etagwo Onesmus Ngogoyo. Ũcio ũngĩ wĩ hau marigainie na Ngogoyo etagwo ndagĩtarĩ Peter Mbae no wa kuma Naikuru. Nake wĩna nguo ya white kana top ya white etagwo Cleophas Malala. Aya angĩ tũtiramamenya. Tuthie page 2 na 3. Igoti nĩ rĩarutire watho mũthenya wa ira na rĩera borithi kana rĩera borithi ati gwĩkĩra nyambo na kũhinga barabara nĩ wagarari wa kĩhoto. Na kũratikĩra rĩu borithi ndia gũkorwo na mĩrũrũngano borithi matigetĩkĩrio gwĩkĩra nyambo. Mekĩre kĩ? Nĩ ndiũĩ. Nũ ũraugire ũguo? Nĩ jaji. Jaji ũrĩkũ? Jaji wa igoti rĩa rĩrĩ, jaji wetagwo lawyer Malizo, jaji etagwo Lawrence Mugambi. No araheanire watho wa thikũ nini tondu arĩa maratwarĩte cira igoti-inĩ metagwo Katiba Institute. Maraiga atĩ nĩ kwagarara kĩhoto kĩa Kenya kũhingĩrwo barabara na toguo irekĩrĩtwo barricading nĩ gwĩkĩrwo mawaya irekĩrĩtwo na nyambo. Okay. Haya, nĩtũthiĩ page 3. Etagwo rĩrĩ mbica-inĩ ĩyo tũkũranagia ũcio na taidu netagwo Senator Seki. Seki etagwo Seki no wa kũrĩa. Ũcio wĩna tayaredi kana ũcio tarĩ? Ũcio na tayaredi. Ũcio ũngĩ ndierĩtwo. Rũcinĩ intelligence ndĩrĩranjĩra ũcio ũngĩ. Ndetereire Rũcinĩ intelligence njĩre no ũcio. Haya, rĩu kwĩna maũndũ matatũ me ngathĩti-inĩ page 3. Wa mbere nĩ mũmbunge wa kũrĩa Manyata etagwo Gĩtonga wa Mũkunji. Gĩtonga wa Mũkunji arĩ o thĩinĩ na manyitĩtwo na mwandĩki wa mohoro gwĩtwo James Boshi na mũtwarithia wa bodaboda gwĩtwo Stanley Buthia. Nĩkĩ Mbuthi? Nĩkĩ Mbuthi? Nĩ Mbuthi. Nĩkĩ meka Mbuthi Boshi na Gĩtonga nĩkĩ meka? Kũratuĩka atĩ mweri mũgwanja rĩ hĩndĩ ya Sabasaba rĩ Monday rĩ nĩ manyitirwo kũrĩa Juja na kũratuĩka atĩ moyaga makĩheanaga mbeca ũndũ ũrĩa wonekire tarĩ ũndũ wa terrorism. Haya. Anyita. Tondũ nĩ mbeca maheanaga makahe andũ nĩgetha marũrũngane. Mageka gĩko gĩa ũtoi tondũ gwacokire mĩrũrũngano ĩno yacũngĩrĩirie kĩndũ gĩgwĩtwo ũthũkangia wa indo. Gwacoka gũtuĩka atĩrĩrĩ na nĩ andũ arĩa mamũthitangĩte. Marauga atĩrĩrĩ mathiĩ nĩ makorire mũmbunge ũyũ ena diary. Diary ya ũrĩa maũndũ marĩa mabangĩte gwĩka mũthenya ũcio. Yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ KYPA. Nidi KYPA nĩ kuga atĩa? Ona ngathĩti rĩtarĩirie. It contained names and amounts of money allegedly paid to various individuals linked to criminal activities in Nairobi and Embu County. No kũringana na mũtongoria wa thitango nĩyo prosecution kana mũndũ twarĩte thitango arauga atĩrĩrĩ mbeca KYPA kana diary ĩno yanyitirwo na Mũkũnji rĩ yarĩ na marĩtwa ma andũ arĩa mahetwo mbeca na maheagwo mbeca cigana nĩgetha magathũkangia indo ciene gũkũ Nairobi na Embu County. Hau Kĩanda Njoroge rĩ nĩ nyina wa Kariuki Boniface Kariuki mwanake ũrĩa ũroragirwo Nairobi akĩendia mask. Arauga nĩ erĩte mwana wake ndũgathi maandamano. Atĩ nĩ amũhũrire thimũ akĩra mamu etagwo atĩa? Etagwo Susan Njeri. Susan Njeri nĩ ahũrĩire Kariuki akĩmwĩra atĩrĩrĩ mũrũ wakwa wĩ mwega ndakena nĩ gũkũigua na ndakwĩrĩte ũndũmĩre kanyamũ kanina nĩ wakĩndũmĩire no ndakwĩrire atĩrĩrĩ ndugathiĩ maandamano no ũkĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ mami maandamano ndigũthiĩ no korwo indo icio nĩ ciugo ciaku cia mũico rĩ ndigĩciuga ndacokire kũigua kũrĩa rĩu mamu wao no kũrĩa ararĩra baba atũrĩte akirĩte taru nĩ baba hĩndĩ erirwo mũriũ nĩ arathwo rĩ aratũrire nake kũrĩa ICU KU Kenyatta National Hospital kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ aretĩkĩra kwaria rĩngĩ na ngĩthiĩ na mbere no gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ thĩinĩ wa kana mamu wao no aracoka akaiga atĩrĩrĩ mwanake ũyũ nĩwe mũkũrũ wao kana nĩwe mũkũrũ nĩwe kwao na gwĩtĩkĩra atĩ kahĩ karĩa gakũrũ no ta ithe na gwacoka gatuĩka atĩ nĩ araigua ruo rũnene mũno hĩndĩ ĩrĩa ekũigua ruo rũrũ akamenya ruo rũrũ nĩ rwa gũtũra ti ruo rũgakorwo rweherete. Mũndũ ũngĩ ũcokete gũkorwo nĩ wa family ĩno na njĩra ya hakuhĩ mũno etagwo Edwin wa Munyoro nĩ Kariuki's close friend na nĩwe wamonanirie na nĩwe wamuonirie wĩra wa mĩarĩro. Arathire nĩwe ũratarĩirie andũ arĩa marakĩte mĩtheno ya mathiko kana mĩtheno ya kĩririkano akiuga atĩ nĩ maragia mũno na mũndũ ũgwĩtwo
Kariuki na muthenya ucio nginya wa maandamano ni maritie na makaria uria marehoka ati ni meguthondeka baita tondu kwari na andu aingi muno town. Ona ni anjirire kana ni riu mundu gwitwo wa Munyoro na ni murata wa Kariuki ni oigaga ati aigite eguthia gure gakatoni kena maski akagure ciringi 150 acoke akendia ciringi 800 no ndiamenyaga ati ndagacoka kuoneka ringi. Undu ucio ngiwikirirwo ngatheti-ini no page 3 ngatheti-ini no ya Daily Nation ni ati he murio he kaguka ka President Moi kaguka gake na rukuratika ni gatwarito igoti na gatuka ni gekuohwo wiki igiri tondu gatikoretwo gagitwarwo thukuru gatikoretwo gagithie thukuru. Rukuratika members a Kabarak Trust ni metitwo ni igoti ni getha mataririe niki kiragiria mwanake ugwitwo Collins Kibet a grandson wa former President Daniel Moi arege gukorwo atwaritwo thukuru. Macio mothe ni mekirirwo ngatheti-ini no ya kana ni mekirirwo page 3 ngatheti-ini no ya Daily Nation. Tugithie page 4 nicio twakorwo twatariria ciigie uhoro wa ati andu arĩa marebanga guthie guthukangia na kuiya indo cia muingi na gucina indo cia muingi ni marehithania na mirurungano ni maraheirwo warning ni President William Ruto muthenya wa ira ayoka kuhingura waki wa nyumba cia bei ya raithi kuria guku Nairobi haha hakuhi na borithi no ya Kilimani. Na ndigocokera ici page 5 ni twakorwo twagweta ati Gachagua ni arerire Ruto gutiri mundu rafanga kumwikatia kumugarura thirikari yake. Yes. Ha tuthie page 6. Page 6 wagithenjera oiga atiriri Moses Kuria ri hindi mutimo ni aratigire wira arakoretwo ari mutari wa president niguo na kiria giatuma atige wira ri ngatheti agitwira ri ati ni aronire mucii ungi wa guthie na mucii uria guthie ri uretwo Jubilee na araugire ati is simply going back home ni gucoka acoka mucii no hena mubunge witagwo Benjamin Gathiro Major Dong ni wa kuria Embakasi Central ni murata waku muno. Major Dong arauga atiriri why would someone with his party fight to be a secretary general of another party? Tondu kuria gutikari ari kiama gake to CCK CCK niki kiratuma ende guthie kiama-ini kingi agacindanire giti gia gutika secretary general na kiama giake atiga kiama giake athie agatuike secretary general kana karani munene wa kiama kingi akauga atiriri haha hena jama irabangwo kuthira Jubilee to prop up stooges to divide the region. Ati ni njira ingi ya kurehe andu angi na ciama ingi nigetha cikacindana na kiama kia DCP goko Mount Kenya. Moses Kuria ari mubunge wa Gatundu South na akoretwo ari waziri tiguo arari na ari waziri wa kimbere hedi ari waziri wa trade icoka gitwa waziri wa ni ruti wira muingi rua gicoka ningi akidimotwo agituika chief advisor wa maundu ma gihoro wa wonjoria na economy rua aracoka aratiga wira na aratigire wira aima UDA tondu kwa president tugikwa ni UDA ri arathie kwa Uhuru kuratika arathie kunyitana na Uhuru akoretwo ari minister Meri 11 minister wa maundu ma trade investments na industry Meri 9 arari kuria kwa public service marakoragwo na Peter Bae na Meri 10 arakoretwo ari senior economic advisor riu ni atiga mawira macio mothe ni athie na kuratuika ati athie kiama kia Jubilee Moses Kuria ni mumwe andu akiambu na ndanatiga Ruto arathi kwa Gachagua aratigire Ruto arathi kwa Uhuru no akuria kiambu ni wakwa na ari MP wa Gatundu South na Gatundu South niko kwa president niko ishaweri Gatundu South ishaweri na Gatundu South Kamwagi North Kiamwagi South na wa Mwangi kwe wa Mwangi Kamwagi na Kiamwagi Gatundu ni thiaga hare hawa Jakoya kugira mananathi na umuthi ne andira mananathi wa Jakoya hede ngi wareheirwo ikonia igima ona ria rimwe wigitio kuheri ni ndamugaire Njoroge no anga utarehirwo ni mkarabati utie mundu itanira mananathi mana ndani anire o mundu mana yangu basi mkarabati aliweka kwa mfuko basi hiyo walikula na hapo na Karaja na ndugu yake Karaja page 7 ile kuratu kado ya opposition ile marahuthira kafuku ka Raila marathoma tumandiko turia Raila handikaga twakorwa na thirikari witwa gukofia ni gukofia utie no ndu mugeni mokite naguo mwiroreri andu amuraigwa magitwa opposition na ne ori gathe wa Gachagua Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa marakofia maundu ma Raila na nimo maya business boycott kwamba kwira ati matigane na matige guthie biashara kana
kugura indo kuma gwe kambuni ya iragiritania macio ne maundu Raila ugite civil disobedience and mass protest mirurungano na horo wa andu gukumira kururungana Raila ni waitha wa maundu macio ona ni arugire ni wacoraga maundu mariku wa gatatu marakopia Raila international engagement and global lobbying kwaria kwira gutinda mugita urumwe wa mabũrũri igoti ya ICC kwira andu uria megwika na kuhoya mbeca kuma nja ya bũrũri maundu maria Raila atwire ekaga koguo hatire tofauti yanyu na Raila undu ucio ngi ni horo itagwo legal action ne gutura magotini uguo ni Raila atwire ekaga niguo undu ucio ngi makofetia wa Raila Njoroge ni uriku frequent press conferences and public mobilization wa gatandatu marakofia wa Raila formation of public forums andu mewira marakofia Raila utiro ndu mugeni mokite naguo andu aya othe tondu Ruto araigire atiriri akiariria andu aya they have said they won't wait for 2027 to vote that they plan violence to overthrow the government. I dare them to try. This is a democratic country. You cannot overthrow the government. Geria hii gutire thirikari ya mugoma karatathi namba 12 Mr. Githinji ni ndigigukararia ona ngikararia ri ni njoire ingira ni urangararia ingira Waiganjo Waiganjo Paul ni wakuma kuria Karau Waiganjo ni Waigera kwa gwitagwo Thugunoi gwitagwo Ngorika kana Karau kwa Waiganjo ni Karau kana ni Karau ni Karau Waiganjo ndirakimuna muno uri arateithia andu kuria Karau Waiganjo Paul na ungihitiria ni Waigera ucio ngiritaga ucio kana kwenja kwa Githunguri Dailies kana Macha Amazing menya no gukinyirwo kana Mwalimu Jagon ndire namba cia Macha wa Amazing cia Mwalimu Jagon ngira gukahe namba cia Macha Mwalimu Jagon Mwalimu ndina namba ciake Reverend Bishop Mwai namba yake ndinayo wa Jesus wina ungiritaga ku ni gukinyirio na by the way muthe ndahota kugera ha Mwai ndemugeithie twarangie hau riu ira murari na engineer murari na Alex Wachira PS wa energy sorry gwete engineer maundu ma thitima ni arakuri horo wa kiria wa token dana njira horo ati token ni turandi horo wacio muraririe ni token iriku cia thitima token ciuma he mita token tutina kiari horo wa token ni aratwirite ndagiaga token no ndirakiona token no riu ri getagwo riri kuratuika atia kamite ya bunge igie National Public Investment Committee on Commercial Affairs muruto Kosing David Kosing ni aretete maabitha akuma kuria gwa Kenya Power mataharirie niki kiratuma mita ici twagurie na goro cia kiriu ri sina thina tuhuthirie ciringi bilioni 87 kugura mita njeru na mita ici kuratika itira calibrate tokens wega ate twahuthirie 87 billion kugura mita iria citara gerana na token kana itirata calibrate wega ugakora token ta iramerio by the way haya ha heno horo Njoroge wa energy ni ugucokia faulty Kenya power meters system. The independent power producers could be behind the high cost. Ne energy team ira igogwa ndo Kenya Power maraiga atiri kira tuma thitima gie gorori ni tondu he andu tweyohire nao na ni regwire gwituika tweyohire nao miaka 25 igie nio ma producer ga thitima na no menya ma producer ga thitima na njira ciao no kuruta kwa thitima yao magimikuria ri na Kengen ki generate thitima yao ri yao ina raithi no nginya te mungitungia mekire ma complementary thitima. Haya riu turero hate waziri ni agwitwo ambegwe andu acio ni awagweta acio maciarithagia thitima ni kambuni cigana ciarithagia thitima guko Kenya ene kambuni cio nia marwa maria mahetwo mahirwo marwa maroiga atia agreement hana atia na ni mbeca cigana marihagwo umenye hakindo gitagwo power purchase agreement niyo PPA na ni kuriwa acio metagwo IPPs acio ni metagwo independent power producers neguo acio ni matumaga ati thitima gie goro ndikona gatheti no ino ndungi tiga hitu githire sports kana hari hangi ungikiona hagireire sports no njirire mundu gwitwo Kiki Wap timu yake ndiragikire ati timu yake ndirake kinyire final ya beteka cia World Cup ira thakagwo hwai magithaka na timu igwitwo Chelsea yahotire iyo magithaka na Fluminense na muthenya wa hwai PSG irahota Real Madrid koguo Chelsea na Jeff Koinange ni adirikania by the Jeff Koinange ni shabiki wa Chelsea ona kadere turuta nayo ira gukwita Simon Idungu shabiki wa Chelsea Triza Munyeki ni shabiki wa Chelsea ruma na njira metreire PSG
toria ujiraga ko wetereire horo wa siasa toria jetereire mweshimiwa wa Sabina okay riu ri kiki wapu ni wa timu iriku ni wa Chelsea kiki wapu ni mo Chelsea aya na ira kurathakagwo no nao kurathakagwo ni riri ni mundu gwitwo PSG na timu igitwo Real Madrid no rashidire riu PSG rahotire Real Madrid riu meaning finally igathakwo ni Chelsea na PSG riu ri kohota kombe gikiri riu korwo the best club in the world na ni ndona tare PSG watare PSG riu kiki wapu egukumena akena thina mena ni ndirakaraga ni kumeno acha ona kumenwo akirokuo kwendwo uyu agikomena ri urakendwo ni uri niguo ni komenwo no undu mwana kwendwo ni ndaratha ate PSG ni gucinda na ni Sunday na ngaka ngogoyo koguo andu akwa ngogoyo Sunday tura support PSG ehure Chelsea na atie na mahitia na ngaigira milioni imwe PSG kichwa kichwa 1M kama nduri guo you risk na thaici hatu hakire ko riski mutorire akire ko riski njoroge niguo utakiro chugo ake atia you very right mutorire ne ko riski no ngiaga guoya muingi uturagio kia muci niguo njoroge ngoria toria nuru wathi handu hena iruga yenda na iruga-ine mwe kundu kuingi ire gutiko na metha hari andu mararira irio ciarehwo metha-ine ri andu maria ri ungiria ciaku na ihenya ithire ri ndiathikiriria uria ciaku na ihenya biu ithire na yangi marari okahora uria ciaku ihenya muno na kwehura miromo uingatwo metha-ine iyo uguthi kwira andu ndukurite rucio ni gakura ruka undu kangi koguo watuma ndicirie am overthinking o muthenya ndikuhea kanini o muthenya ndakora muma iruga-ine irio ni ciarehwo metha-ine na muringi metha-ine no mundu na thani yake we waria ciaku ihenya na wehura miromo sawa undu ucio gakwira kangi yoka karikia rugano rwathira tiro thiru ruguthie wiki imwe sawa turacokereria na ngatheti ya The Standard ire ratwira the president is losing it hatiri roge kama uroke twigire ngatheti-ine ya riri ya The Standard na tugithia ngatheti-ine ya The Standard ijorogeri tatu atiriri wi thabari-ini uguo ugithi na maguru ucemanie na mburi mburi etherete ndona mburi nona mburi etherete ndona mburi ina miwanu ona twa mita China goat na rikana tuonagio China goat kirite miwanu atherete muno mburi ni mutheru ahiuhite muno mburi umuri atiriri mburi oi wathie kutherete oguo ndeka oguo mburi ni ndita mburi ri murata wakwa ngari ri ena gapati na tondu mundu twetheraniire ngoro muno ri ndagikorwo na pati ndegegu guthie tanyihirie miario iyo mburi oi wathie kutherete oguo murata wakwa ngari ri ena pati na nianjitite wang'u othiete pati ya ngari na ndakinya kuo ri nigukuhurira video call mburi oi wang'u othiete ku pati ya ngari iruga ria ngari mburi wakinya ri huriraga video undumire huriraga video kana uhuriraga selfie mwina ngari ni uguo iruga-ini riu mburi wathie ria ngari ati mburi oi wathie tareke twiro we the president is losing it tithi turandika ni ngatheti ati guo ni kuga ati ana Gikuyu we ungigweta ungirwo ni mundu na Gikuyu ya losing it ti wega itoneta kwirwo riri he handu hahaguku ni ureketie handu one kigo ni kiu no wa Kariobangi Monica Kariobangi atira tuge gutetha niki president ye Kanjoroge president muthenya wa irari araigire atiriri anyone banning down someone else's business and property should be shot in the leg rugama ati mundu wothe uguthukangia kana gucina biacara ya mundu kana indo cia mundu mundu ucio ureka uguo arathwo maguru ni arathwo kuguru
so that they pass through the hospital as they go to court. Dararathwo akue. Ararathwo nigetha atwarwo igoti-ini. Na akiuma thibitari ri atwarwo igoti-ini. Aroretwo igoti-ini. The police should not kill them matikoragwo. Jorogani president urogire u. Karimiario katurari uhoro wa ndeto cia nginyanirio na ici ni araririe ira. Aragire atiriri the police should not kill them. Thigari tikorage andu acio. But they should hit them and break their legs. No mamarathe mamarathe maguru. Ni president radio. Arogire uguo. Hena video ya kiugo uguo. Ati akiuga kama ukawikaraga ku. Piga risasi. Kwani unakaa wapi? Ndoira. Jikaraga Kenya Haukuona hiyo kitu? Asija. Akiuga uguo. No unataka niambie masi ya gwege? Kama iko. Wacha utawegewa. Akiuga andu marathwo kuguru. Kiprono maina yake kama hiyo video. Anyone burning someone else's business and property should be shot in the leg. Mundu wothe ugucina biashara yene kana athukangi indo ciene arathwo kuguru. Nigetha riri agitwarwo igoti-ini ri toni agire gukinya igoti-ini ri ndakoragwo arathwo kuguru kwenda kunikaga no akithie thibitari aratwarwo thibitari aroretio igoti-ini no matikoragwo. Imiari ya president nako ni kwenda kumreka turoreka ntugwikirwo ni mundu witwo Kiprono to arikia kuga uguo ri hau kianda miario kirehago toni ngwenda na kuigua wega kana guo ri Rigathi wa Gachagua mutongoria wa DCP ri araugire atia araugire atiriri nonire president yake hana tari kurira ararira willing ana tikurira ni kugereria nirona mundu akiugereria uncontrollable willing nta mundu rauga abu no ate araiga gogo ni undu wa marakara kuringana na Gachagua na arera president relax guti mundu rakweheria thirikari-ini ithuĩ turenda urikie tambi yaku tugaguconorithia 2027 niguo riguo Gachagua araugire. Tareke tuigue miario ya tondu no hanini tu uigue nigetha witikire guo ndirakwira. Uigue watu ambaye anachukua moto anaenda kuchoma biashara ya mtu, anaenda kuchoma mali ya watu wengine. Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Wasimuue lakini wapige hii miguu ivunjike ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Tineria hau ndio akigwa. Iyo niguo miario ikiritwo ngathiti-ini. Koguo maundu mamwe ti magucariririo ni maundu meho. No akinyita. Haya ndakwira nake munene wa borithi aragiririo gwikira citabatia barricade nyambo ndacoka gwikira page 2 igoti rĩrĩrire munene wa borithi kwage mirurungano no riu ri okay ni ciro ratwarĩtwo nĩ Katiba Institute atĩ kanja ndũgekĩrage nyambo kwage mirurungano bara ĩrĩa kwa andũ mathi kũrĩa guothe marenda gũthiĩ weherie nyambo barabara mwena ũrĩa ũngĩ naguo kwatuĩka andũ marathwo magũrũ. Okay. Tuthie page 4. Page 4 ni twagweta icio ni gweta cia president tondu kuratika atiriri hindi ya president arenda gwacokanirie bururi muthenya wa ira ri ngathiti iraiga atiriri ndanoneka arenda gwa anyitanie bururi ere bururi pole ni undu wa nginya maundu maria mahandikite weraigire arathire mwena wa borithi niguo ngathiti iratwira alienda pande wa polisi. Okay. Na wanyitai ndiro aitekira miario tia nendetekia tondu ndu ndakimuna akiaria na ndaigua mugambo ni wake. Tathie hena kindu ndenda kuongerera nego gicokera ogu akiuga ithu how president orders police to shoot in the leg any person causing chaos. Ndicokera no kuigua ndaigua ngimaka ndenda kwiyuria atiriri tarinde kwina mururungano ri ungenda ku aim rithathi ri ungeta te guthima kuguru ni maturainetwo guthima kuguru yani borithi ni andu turainde muthigari ngano andu makiura rithathi githie ikihorera muthigari ona ngigira icungo haria nona wa icungo igirire gacuba iguru umwira arathe ni akugutha woye gacuba wigirire icungo hau ucoke umwira aringe akuringa icungo na akuringa cuba ni maturainetwo ni moyi
Agirwo ringa kuguru Njoroge haha ugu hetagwo ati haha uguo thungwa-ini iyo ni yakwanura riu tukurathwo thungwa gitende uko ikarite tende getha urathwo na kana haha no moving target kinyama giki gitagwo atia gitagwo gakere riu ni haha kurathwo kana ni maru na kuguru kwanjitie njohero guikuruka mbe kuguru ni ha anyway maundu ma no no kwirorera turerorera acha Njoroge haha ri haha ni abatie hatherio wega tondu riu anu aigwo ni merwo na mathikagira munene wa uri iga ya ni kuguru ha aya mathikagira munene wa uri menye meri ya president ndio gutarire thi twaragia haha ndio meri itu no mikue no huthuri wothe ungihota kana uritu wothe ungihota no meri ya president ni kio aficio fati heo gitio president niwe munene wa andu milioni 50 na bururi miario yake no nginya gakuo no rito ruto ni kwerwo andu marathwo kuguru kana maguru ri kwerwo matikoragwo marathwo kuguru magitoro thibitari ri maroke igoti-ini ikorwo gutwarwo igoti-ini ri ni njira imwe ni ta njira ya riri miario ndikwenda toni ndikiaria handu ha thirikari ri ngwiciria nda kumini atiriri you disable the person kana tiko disable komo subdue ko disable tondu mundu ucio agitiuka kionje Njoroge ndungĩringwo rithathi ya kũgũrũ ũcoke ũtuĩke mũndũ wa kawaida. Nĩ ndakuria atĩ gũkorwo ikarĩte ha nĩgetha rithathi ĩkũgũthe kũgũrũ. Tondũ imagine atĩ ĩkorwo nĩ kũrorora rĩ, no gũkore mũgongo. No gũkore ngingo, no gũkore mũtwe. Ĩkorwo nginya rithathi nĩ ĩrahetia gathiĩ gakora mũndũ mwana nyũmba rĩ. Ta imagine wĩ mĩrũrangano-inĩ. Tondũ nĩgetha ũrathĩke kũgũrũ wega rĩ, no ũnyitirwo komio thĩ. Nĩ niĩ ũrandĩreciria. Nĩ ndĩreciria njĩra njega ya kũhũrana na maandamano rĩ. Nĩ kũreka andũ maandamane. No mũndũ wothe ũrathũkia kĩndũ rĩ, akanyitwo. Hau akĩrĩ hongo ĩrohokera. Ngũ ĩrĩkũ? Ego icio urona indo igithukagio na kĩgĩothe na gũthiĩ no haha gũthiĩ borithi rĩ na human rights hau ha gũthiĩ borithi rĩ ha gũthiĩ borithi no wakĩra mĩhaka Njoroge handũ hena mbara rĩ mũndũ akĩnyitwo rĩ no anyitwo gĩa thayũ handũ hena haro borithi nĩ moka kũnyitana kwani nĩ mekũnyitana kama tũngĩhĩtania nawe tũngĩhĩtania nawe ũngĩndwara kũ borithi yaiko borithi tũtiramĩhe gĩtĩo ithuĩ rĩ ũkandwara kũ rĩu no tũninanire. It's in a situation need to mono. They are coming from a human right perspective. Kuma kwe modo journalist uwe ate hotoshi ya modo ni kĩndũ gĩa bata mũno na kwe modo uwe ate watho ni kĩndũ gĩa bata gĩa gũtĩo. Tũngĩhĩtani nawe Njoroge rĩ no thire borithi kũthitange. Nĩgetha borithi makũnyite kana magwĩte magĩkwĩre hae na cira hae na thitango ĩgũkonie unanona Gachagua arakiuga atiriri ati kuria page 6 Gachagua araiga atiriri ati kuria gwa thiri kwa borithi ni kuri gikundi gĩathondekirwo gĩa kũnina andũ gĩa kũhũra andũ na kĩathondekirwo arĩ kũu ati gĩa kũhũra andũ kĩrehithania na ngari cia Subaru kĩhetwo nginya ngari cia Subaru no ti ati DCI ati nĩ andũ a NIS kĩretwo state backed militia. Imagine, ni miario ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mũtongoria wa kĩama kĩa DCP. Haya tũgĩthiĩ page 7 rĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa nyina Kariuki na nyina Kariuki ngũcia Kariuki agathi kũ rũciũ kana nĩ ũmũthĩ ira kũrenda mitha kũrĩa All Saints Cathedral no ga rũciũ Friday ngũcia mweri 11 nĩ rũciũ agathi kũ rũciũ na nyina nĩ arĩte mũriũ ui ndũkageri gũthi maandamano mũriũ wakwa ndagũthaitha tiga gũthi maandamano na Kariuki ĩra nyina atĩrĩ nĩ ndigũthi maandamano ndigũthi no nĩ ndona Kariuki akiri atĩrĩrĩ na it's so good to be mũrata we gwĩtwo wa Munyoro ena mũrata wĩtwo wa Munyoro aiya wa Munyoro akĩmũra nĩ tũthiĩ wa Munyoro erire Kariuki atĩrĩrĩ Kariuki erire wa Munyoro atĩrĩrĩ nĩ reke ngwĩre nĩ rũciũ ndĩrona wĩra ngagũra ka box kana gakatoni ka mask ciringi 150 tondu gwakorwo na andũ aingĩ rĩ ngakendia 800 koguo rũciũ nĩ kũrĩa na gĩa tĩri koguo Kariuki agĩthiĩ gwĩka atĩa gũthũkũma arĩ wĩra-inĩ arĩ biacara very very sad nĩ ũhoro mithe ĩrarĩ na kĩeha kĩingĩ mũno baba warakirĩte ki ndanaria ũndũ ũcio ũngĩ hau kĩanda rĩ Mũkũnji nĩ MP wa kũrĩa Manyata nĩ ĩmwe ya icigo inya iria ithondekete kaunti ya Embu etagwo Gĩtonga wa Mũkũnji nĩ mũndũ mũnini nĩ mũndũ mwĩthĩ ũyũ nĩ mũndũ mwĩthĩ atũire thĩinĩ anyitirwo Jumatatũ na manyitirwo na mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ James Boshi na mũtwarithia wa nduthi ũretwo Stanley Mbũthĩ koguo Mũkũnji
mboci na mbuthi me thiini Mukonjini arendete gutwarwo thibitari ni rĩngĩ ndaraigua wega atwarwo thibitari atwarwo thibitari ratwarirwo ya Mbagathi arega kũ ndangĩthondekerwo arero araherwo thathi thibitari ya Nairobi Hospital no arikia cokio Muthaiga acio angĩ mahingĩrĩtwo Muthaiga nigetha gucoke gutuo itua kana nimekurekererio na board othe me Muthaiga nginya Mukonji Mukonji ndakĩambire ndakĩrĩire thibitari arĩire thibitari kũrĩa Nairobi Hospital nĩ mũrwaru yanga mũndũ angĩnyitwo nĩ arwaraga Kamau anga mũndũ angĩnyitwo nĩ arwaraga we tiga njĩragwo nĩ ona mami nĩ njĩra na baba makanjĩra atĩrĩ to memuona ngacokeria Ngai ngatho ũngĩhota ku avoid cira na Ngai akwehereria mũrimũ no ũkorwo wĩna tũmaica tũhũthahũthũ no ikare maica maraihu mũno atĩ Ngai agũteithie wĩeherere cira-inĩ thutha cira no ũgũkore ona kũrehererio na Ngai akwehereria mũrimũ tondũ mũrimũ wa ndũrĩ njamba na ndũrĩ atĩa ngano mau ũngĩeherera ũngĩkorwo ũngĩavoid maũndũ mau merĩ kana makweherere no ikara maica mega ndũrani mbeca nyingĩ nĩguo wagĩthĩnjithia ũkararia rũgama page 12 nĩ hondĩ aitheramu nĩ agayũkanu nĩ ũndũ wa kĩningĩ wa cira ũrĩa kũratũkire mwana ũcio arĩtwo nja wa kĩhiko agaya indo cia ithe umenye aitheramu marauga atiriri kuringana na dini yao na metĩkĩtie watho ũrĩa mathaga ni watho wa Holy Quran betĩkĩtie gũkorwo mwana haramu na nikio nginya dini yao nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ gũkorwo na atumia makĩria ya ũmwe na makiga mwana ũcio arĩtwo nja wa kĩhiko ni mwana haramu na ndagĩrĩire kũgaya indo no na rigoti rĩkaiga mwana ndagĩrĩire gũthutũkanio te gatiba ya bũrũri rĩiga mwana wothe ũciarĩtwo irrespective ya aciari mahanaga atia tondũ mwana ndoĩ kana nyina arĩ mũhiku kana ndarĩ mũhiku bata matiũĩ ũhoro wa rĩrĩ matiũĩ itheramu mathagwo nĩ Quran mwana ona atakĩka nyina nĩ mũracĩrie kana ti mũracĩrie ũcio ti ra mwana kũmenya oya na kũringana na dini ya Gĩithĩramu ndĩtĩkĩtie atĩ nĩ kũrĩ gwagĩkorwo rĩu marauga atĩ mwana aciarwo nja wa kĩhiko ndagĩrĩirwo kũgaywo nake tũthiĩ page 13 harĩa kĩanda gavana mwerũ wa kũrĩa Meru etagwo Isaac Mutuma aroiga atĩa araiga mĩrũrũnganĩro yarĩ kuo mũthenya wa Sabasaba rĩ yarĩ economic and political sabotage yarĩ ya gũthoga na gũthũkangia ũtonga wa bũrũri na gũthũkia biacara cia andũ ira nĩguo aracerire kũrĩa mwena wa Meru nĩguo aronire ũrĩa kũhana aya ĩno githĩ supermarket ya Magunas ĩrĩa yacinirwo Meru nĩ arathire nginya ho bicio mũrona hau nĩ arathire nginya Magunas arona hathara ĩrĩa ĩrarehirwo Meru nĩ andũ arĩa maracinire Magunas no menye mĩkora yagerire kũiya yaremwo nĩ kũiya mũno rĩ ĩgĩcina ba magana mũgwanja ĩkaikwe ba nyingĩ atĩa Meru ba magana mũgwanja icio nĩ nini nĩ ba ĩtagwo ũguo 711 bar and restaurant ngosia ni ba ĩtagwo 711 itondo kane Serenity supermarket 71 ba ni ba ĩtagwo ngiakimanyaga ngiakirigwo Meru kakwe na ba cigana icio ti nyingĩ Njoroge nĩ rwatara cia bypass ĩno ya Kiambu na ikinya igana nĩ rwatara ba cia Kamakis tondũ ndĩcitarĩte kuma Utawara nginya Rwaka nĩkinyu igana ona makĩria icio nĩ nini ai na supermarket ĩgĩtagwo Bei Sawa ona cio no ciairwo imagine no kũragĩtuĩka kũrĩ andũ igana rĩmwe rĩa atatũ manyitĩtwo na reke ngwĩre maranyitirwo na CCTV tondũ matũra Meru rĩ taũni ici ciothe muonaga nĩ irĩ ma CCTV nĩ ĩronania wega biũ nĩ ũyũ Kamau akuĩte bandari ya mũtu ũyũ Njoroge akuĩte ikũnia rĩa cukari mekũnyitwo mũndũ ndakegwatie kĩndũ nĩguo president auga mekũnyitwo othe makĩohagwo Tũthiĩte tondũ kũrĩ kĩrĩa tũrakĩrĩkĩria ngathĩti nĩgetha gũtigana rĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Sabina Mheshimiwa Sabina Wanjiru wa Chege wa kuma kũrĩa Thĩ county na ciũria cianjia gũka nĩkĩo mũtaratũma ciũria tũria Mheshimiwa Wanjiru wa Chege tũthiĩ page ya mũico tuone nĩgetha nguonie mũthaki wa Chelsea ĩragũria mũthaki ũyũ oro rĩu ona ndaninĩte wiki ĩmwe kuma agũrwo page arathakagĩra page ya mũico page 40 mũthaki wĩtagwo Joao Pedro Joao Pedro arathakagĩra timu ĩtagwo Brighton and Albion Brighton and Hove Albion maramũgũria ciringi milioni 79 cia dola ũngĩra kũmenya nĩ mbeca cigana rĩ $79 million $79 million nĩ bilioni mehore na 129 79 billion ni million dollars million 79 million times
129 times 129 tuone ni Kenya shillings ni 10.1 billion nio Chelsea ragorire muthaki uyu na no raingĩria bao icio cieri magithaka na timu ya iyo mathakaga nayo itagwo Fluminense ni ya kũrĩa Brazil. Kairafu ici ci mbeca atia nona Chelsea ya shida kana yakinya hau irakinyire mbeca icio igũthũkũma $80 million na gikombe gĩkĩ kĩrĩa igũthũkũma more than mbeca icio igũthũkũma ciothe na mĩbira ĩno. Thank you. Ndirona ũndũ ũngĩ gatheti-inĩ wa Gĩthĩnji tucikinyie hau nigetha Mheshimiwa Wanjiru acagĩoke tukirore thutha wa mirurungano ri uteti oikaire atia niguo no ningenda hanini coka hau page ya mwisho hanini ni sawa ndingĩgũkararia ndendo ria athuri me hau eri Carlo Ancelotti no cio Carlo ungimwita Italiano ri tondu ni muitaliano ri etagwo Carlo Ancelotti karetwo ritwa ria mutumia Carlo niguo mutamukire haya ucio ngimariganĩtie aretwo atia Davide Ancelotti ni mũriũ aya riu ri Ancelotti ni coach wa timu ya bũrũri ya Brazil tondu no gutwara Brazil World Cup etagwo Le Seleção na Seleção ni kuwa selection ni ta mundu musagure mũriũ ũgwĩtwo Davide Ancelotti na kana tukire coach wa timu ya bũrũri wa Brazil etagwo Botafogo Botafogo netanie na kang'ethoke uko kwa Hot 96 riu akoragwo Hot 96 na yakoragwo Inoro na ni atigetie mwaka omwe akinyia miaka ya kurikia college ni oke guko ai okariene tugucokereria thengio Njoroge mukerani na Sabina ni tugucokereria na ndagitari witawa Kamuge tukirora horo wa kamukiha kagiete andu ingi muno getagwo riri sciatic nerve naguo Njoroge ma wi mwega wi mundu mwega niki tigatuma wiyo mundu mwega ndurakaraga taru afu meciria maingi mega ndeto cioka we no ndungiuga kwerwo we no ndungiuga maugo we no ndukuga we mundu we karatathi gaka Kamau kamwe korete kunina ha miaka 10 Kamau ikoro ngai gukuhe miaka 70 ri icio ni weekend 3,600 aikoni ukinyitie miaka 40 ta ithuĩ ri eheria 2,000 ndanera andu angi karugano gaka utigitie weekend cigana 1,600 riu tanjira weekend 1,600 nicio tigitie coke tinde gitira andu guku ukihuraga andu guku kirumaga andu nduikare tumaica tu utigitie uremenya wega kahora ukiheaga andu gitio na mundu akuruma na gwika ati ukamwira atiriri twigukuthi kahinda gaka kanini ni ukomborithitio muoyo na ni ukagirwo ni mwene thengio muno kama turacokereria karega kuraya asante good morning thank you brother